Imwe kwa imwe twi thibitari-ini munene wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital guku ni mwena wa Nairobi Kamae Kahawa West na guku ndina aruti a wira a thibitari uyu ni maumururukire muthenya wa umuthi matire wira na hihi no nyende tukiaranirie na utoigwe niki giatuma hihi makorwo makiumururka muthenya wa umuthi ukwambiria na ritwa riaku na unjire niki giatuma umuthi murugamie mihango ya uruti wa wira. Kiria giatuma umuthi hamaritwa njitagwo Marion Chege na kiria giatuma tumururuke muthenya wa umuthi kana twambe turugamie wira ni gukorwo tutingihota guthondeka arwaru na ithue enyewe tutire ginya na insurance. That means hari na risk ya tatha ici ungikorwo wi murwaru ndungihota guthi guthondekerwo guko kana thibitari ningi to ni twehereirio insurance iria igwitwo Jubilee. Ona tha ici mwana wakwa angirwara kana wa colleague wakwa arware kana ucio ungi arware ndungihota guthi kumuthondekithi no thire kuruta mbeca irio rihitwo na ti mbeca urihitwo tha ici wi nacio koguo no wambiri guthi gukomba ati niguo hote guthondekerwo mundu waku kana we mwenyewe hote guthondekwo. Tungihoya na gitio muno tucokerio kava itu ya Jubilee niguo na ithuĩ tuhote guthondeka arwaru aitu niguo tukona ugima wa mwiri. At least yeheretio 24 hours ago na bado nirakoretwo hindi ingi nireheretio week ago nireheretio ringi no turacokerio no turoria atiri niki kiratuma itinde kieheherio tugicokagirio ni tuhoyo kindu kira flow wega tuhote ona ithu guthondeka arwaru aitu. Okay, ni ngatho muno ni undu wa ihinda riaku no nyende njaranirie no ngiwi haha ukurugama haha unjire onawe gitumi imwe cia itumi iria citumire mukorwo mugitiga wira umuthi. Gitumi kingi gitumire tutiga wira umuthi ni board imeekanishwa hivi na riu turenda board ingi njega ya gutuma iria igutuma andu makorwo makishughulikira workers. Kuri na body iria ikoretwo ikiruta wira niyo marauga ndikoretwo ikimuru kwina ingi raukire immediately executive uguo riu turenda ingi mbega. Ni ngatho ni undu wa point yaku no nyende njaranirie na wa muthia kuhireria oha kidogo ndrona ta akiuga ati ndegukorwo agitikira gukiaria na nguiguite mukiuga ati no mwende ni turonire kiumia githiru uri urari CEO akieherio akirugamio wira agitumwo livu inyuĩ ni mwiritwo gitumi giake gukorwo agitigithio wira. Tutiritwo gitumi giake ga gukorwo atigithitio wira kana agatumwo compassionate leave onake no tukwenda tucokerio na tuheagwo gitumi kia maundu mangi matanekika. Ni ngatho ni undu wa ihinda rianyu uguo niguo gukihana ihinda-ini riri ni tugwithie na mbere na gukienjera tukimenye kiria gigitumite gukorwo gukihana uguo ona maria mekwiyumiria tondu ndaigua makiuga matikwera haha nginya mambe maheo kihonia gia thina uria ukiriho ihinda-ini riri indi kwa ihinda riri njokie mwaro mwena ucio nie njitagwo Moses Ngige.